akorwa na ofisa cia muingi na nideda muthikiriria menye mudu othe urenda giturua na makiria ara marenda ite cia president mudu egukwirira maundu mothe na indo ciothe iria ongienda kuigua okayo menyage ungikorwo mudu ucio tena wigiririki wa kumenyerera indo cia muingi akorwo mudu ucio kuriana hetukira indo cia muingi ni ciuraga na ni andu ingime na mitugo eyo nginyona ara maretia iturua ciathe umenyekira giothe akwirira ni tuhu tondu indo icio ciothe ni ikabatara besha cia gu finance na kwoguo murore to kwirirwo urore muvango uhana atia wakurwa na ufisadi ucoke urore ni a umathiururukiirie mundu ucio urakwira uguo tondu akorwo no andu aria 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 wanaigua scandal ini cia kuria indo ciaku umenyage wi hairu aha you see ungikorwo mundu arumirirwo ni wafisadi wengi zaidi umenyagirire gutiri kundu teguthie na ngiuga uguo njuge gutiri mwena wagite afisadi nyambe deki uguo aha no wahota kurora wone ai anga hau ni maingi hamakiria no na mangikorwo mari ingi mundu ni akwire akamagiria atia gwika uria mamenyerete mundu ni arute plan yake aha ndagũthikĩrĩria ũguo mũcimo matha ndaigua ta ũrauga hihi no mũrute wĩra na mũcimo wa Raila Odinga no ti mũcimo wa William Ruto niĩ ndigwetete rĩtwa rĩa